Riri ministry ya migunda bururi-ini thiete na mbere na kuhitana na turia nime twa Witahiri wa ng'undu cia muingi guothe bururi-ini. Aitiri mata ng'undu ici cia muingi nao riu ni mambite heme tauni-ini ya Ndunyu Njeru kuria mugunda wa makiria ma eka 20 wigwatirwe ni andu na njira ya ngungo. Ona thengia ya gukorwo uri mugunda wakoretwo wamuritwo gukorwo uri wa gwako maabici ngurani ma githirikari mathukuru oro undu umwe na iganda. Kwina migunda ya muingi turona mundu arauma kuri arauma agoka akenyitira handu akairiga agaka na gutiri mundu ramuria na riu twina mugunda wi haha wa nathari na ni turona ni muirige na he mundu urenda gwaka ho hari KCC mugunda wa KCC na ni wairigirwo na mundu wa irigire acoka agithie to uguo wiki mugunda uria wari wa MW Ministry of Works iria muthenya wa mothe tumitaga kera hena cia cigaitwo ho cia 11 na twarora andu acio matire metikira kwiyumira. Witahiri wa mugunda uyu wonekanite gukorwo na njira nene ukinyita itemi ria tauni ino gukorwo iri thutha makiria hari tabarira nyingi cia uthii wa na mbere kuona kuria ingikorwo igikinyanirio ng'undu ici ni irikitie gwitemerwo na gwitahirwo ni andu aria makoretwo magikinya thiini wa itura riri na muthia gukorwo makiiriga ng'undu ici makiuga ati ni cia ukona. Tuna maundu maingi muno turahitaji guku tutire na county hall tari twina thina muno tutire na administration block tutire na police tuni guku no kwe KCC Ndunyu ni rabatara gukorwo ina mawabici ma county na national government. Ndunyu ni rabatara gukorwo ina mugunda uria ubatie gukorwo uri wa public works ya county. Ukora wa mugunda uyu wonekanite kihumo kia gwari ni wabici cia migunda oro undu umwe na utongoria wa kanji cia na hau kabere na aria marerikana gukorwo matabanirie ugaruri wa mugunda uyu mari na itanya ria gukorwo makiukungia kuma moko-ini ma muingi mwaka-ini wa 1992. Cia ici cia gukururi ruru rwa mwena wa na kenda kuma rami-ini ciarutirwo allotment 1992 o hindi no guo kinyona gicagi kia gairwo ni kihene county council no aria matigiriwe mena TOL guku gukiheanwo kindu gitagwo allotment koguo ni tuona hau niho thina wanjiriirie tondu ofici iria ciari kuria cia crack to the council nio monanagia mambire gutengereria guku kuonania mari na interest na interest yo no nginya ifuatirio nigetha kumenyeke makirutaga allotment 1992 atia na cia iria cironania cia gairwo korona na thare na ki thiini wa development plan ikapcitwo ciria cia public. Ona ukiriora uguo aikari matongoretio ni MCA wa ward ino wa Mbugu wa King'ori ni morete wabici cia migunda kaunti-ini ya Nyandarua gwa Governor Francis Kimemia makorwo magika mituki gutabania uthuthuria baraginyo mworoto munene ari ni uria wa guteithia na gwetha kihonia gia gutura kigimainie na mugunda uyu. Tafadhali bwana Governor twakunyihiria biu uke migunda iyo igayo wega piu nigetha kuria kurenda ku develop baba ni witikiritie in the public lands act ati angikorwo he mugunda wa muingi woetwo na njira tari ya kihoto ucokerio muingi with immediate effect. Kuma haha riu maitho mothe megukorwo makirorerio kuri ruhonge rwa mugunda kaunti-ini ino ya Nyandarua oro undu umwe na thirikari nene niguo kuona kana ng'undu ino ya muingi ni gukorwo igicoka moko-ini mao. Gikuyu TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua. Njita Kamau wa Nyaguthii.